Mieri ere na kuna kuma mubango wa SHA warugũrio gũkũ bũrũri-inĩ, mĩhĩnga ĩrĩa ĩragũmĩra akenya kũingĩra mũbango-inĩ ũyũ ndĩhana gũthira yatĩra, kuona mateta ma mũbango ũyũ marathiĩ na mbere na kuongerereka o gwakĩa gwatuka, ona thengia ya thirikari kũhũrĩra ndebe na kuga nĩ wĩhandĩte. Kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ rũhonge rwa thibitarĩ cia andũ kĩũmbe cia mataũni-inĩ na icagi-inĩ ruba, wonanĩtie kwĩna ndumanu mũbango-inĩ wa SHA no gũtirĩ wa kũrehe ũtheri. Kũringana na riboti ĩno, gĩcunjĩ kĩa 77 kĩa aheani a motungata ma ũrigitani nĩ mandĩkithĩtie kandarathi ya kũrutithania wĩra na SHA, no aingĩ matirakuũkĩrwo ũrĩa iraruta wĩra. Nakĩo gĩcunjĩ kĩa 44 kĩa aheani a motungata harĩ igana nĩo marĩ na ũtaũku wa kũheana motungata kũhĩtũkĩra SHA. Ona kũrĩ ũguo, gĩcunjĩ kĩa 72 kĩrauga ihinda nĩ ikinyu marĩhwo mathirĩ ma NHIF, amu thirikari nĩ ĩkĩrĩte matũmbamba ndĩraigua makaya mao. Maya magĩthiaga na mbere, mĩhĩnga ya kũingĩra mũtambo-inĩ wa SHA nĩ yongererekete kuma gĩcunjĩ gĩa 17 mweri wa 11 nginyagia gĩcunjĩ kĩa 29.3 mweri ũyũ. Brian Lishenga ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa ruba augĩte mũrigo ũrĩa marĩ naguo nĩ wa mathirĩ ma NHIF, kuona nĩ marakunderia ũheani wa motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ, amu mĩhang'o ya thibitarĩ ndĩrarutĩka wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mahe thirikari mũkana wa thikũ 14 cia gũkinyanĩria ciĩranĩro ciayo cia kũrĩha mathirĩ ma NHIF kana marũgamie ũtungata, kuona makĩria ma ciringi birioni 7 nĩcio SHA ĩkoretwo ĩkĩũngania o mweri kuma warugũrio. If you combine the looming doctor strike, the increased out-of-pocket payments, and the fact that private health facilities have not received payments substantially, I think we are looking at a December, a Christmas holiday that is going to be very difficult for this country. Arigitani nao nĩ maigĩte mĩro yao thĩ o rĩngĩ matwarĩte mateta mao wabici-inĩ cia ũgima wa mwĩrĩ, kũrĩa maugĩte mũingĩ ũgũthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrĩka na kwĩrĩhĩra kwamũkĩra ũrigitani, makĩũria President William Ruto gwĩcũrania na gwĩka mogarũrũku ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ, makiuga ĩratwarithio na mbere nĩ tũrĩa nĩme nĩ ungumania ũrĩa wĩhandĩte rũhonge-inĩ rũrũ. We are paying higher than what we used to pay under NHF. Because of the decision that are made by these two institutions, we are forced to go into our pocket to top up for service. When you do that, if you look at today's statistic, it is clear that out-of-pocket spending on medical services is increasing. Nao ateithĩrĩria a arwaru matũũra-inĩ nĩo CHPs na arĩa mabatiĩ gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kwandĩkithia akenya mũtaratara-inĩ ũyũ, onao marauga mĩhĩnga mũtaratara-inĩ ũyũ nĩo mĩingĩ, ũndũ ũrĩa ũkindĩrĩtwo nĩ atongoria amwe athure. CHP hawezi itwa training ya yote because yeye haelewani na hiyo SHA peke yake, hakuna kitu kingine. Marĩtie hĩndĩ ya kĩgomano kĩa thukuru-inĩ wa cooperative mwena wa Karen, kũrĩa thirikari yũrĩtio kũrũnga ũkinyanĩria wa mũtaratara ũyũ nĩguo bũrũri ũhone. Na maya mokĩte rĩrĩ mũnini wa president wa kerĩ Rigathĩ Gachagua augĩte mũbango wa SHA ũgũkundio akenya kĩa hinya ona marega. Thikũ nini tu mbere ya mambura ma thigũkũ manyitĩte thing'a, mũingĩ ũhana gũthiĩ na mbere kũrikarika mĩhuko-inĩ yao kwamũkĩra ũtungata wa ũrigitani, ona rĩrĩ thirikari yugĩte atĩ nĩ ikinyanĩire mabata mothe ma ũrigitani wa gĩkĩro kĩa igũrũ, makĩria na mũbango wa SHA. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ wabici-inĩ nene cia ministry ũgima wa mwĩrĩ, niĩ njĩtagwo Waithĩra wa Nduati.